Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kabale Boys County-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo gũceretwo nĩ ageni a mwanya na arĩa mokĩte na ũtungata mamwe wa mathomo. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩa Thika Alumni na kĩrĩa kĩrarugũria ũhũthĩri wa mathomo na njĩra ya kompiuta, muoroto arĩ gũtigĩrĩra atĩ ciana iria irĩ na mawathe nĩ ciahota gũtwarana na aruna ao mathomo-inĩ. We are coming in to fill in the gap, of course, to support the government in some areas, for example, providing the digital learning devices to help the learners with special needs to be able to compete favorably with other learners, just like any other learner needs to get access to quality education. There is nothing in this world now that doesn't need a computer or a chip. So computer skills are absolutely vital, we think. And for Kenyan children to stand on an equal footing, I think they need to work with computers. Arutani makiuga atĩ mũbango nĩ ũteithio kũrĩ arutwo kuona atĩ ĩno noyo njĩra ĩrĩa bũrũri werekeire kĩmathomo. Our children are more happy than before. Tondu riu nimekũhota ku use computer wega na mahote ku compete na arĩa angĩ. Tondu this one now is a warrant of computers and we cannot deny that. Na nikio tũrigwa tukenete. Ministry ya gĩthomo ikiuga atĩ mũbango ũyũ wa mathomo nĩ mũbango ũgũtwarana na mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC, kuona atĩ rĩu nĩ ũrĩkoragwo mena ũhoti wa gũkinyĩra mathomo maya na njĩra ya kuona na makanyita meciria-inĩ mao. Gĩthomo kĩrĩa twĩ nakĩo kĩa CBC matuka turuga ni hands-on skills. Mwana ũyũ wa ena disability nĩ egũkorwo nake ena access to information ĩrĩa mbere ndararĩ angĩkorwo nĩ ũndũ ndarabota rĩngĩ kũmĩ access ta ena thĩna ũcio wa gũkorwo ndena all the ways of achieving his education. Jacqueline Wanjiru nĩ mũrutani ũrĩa ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ gũthomithia arutwo arĩa me mawathe na kũrĩa atarĩirie atĩ ĩno noyo njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ mũrutwo nĩ amũkĩra mathomo na njĩra ya kuona, kũigua, ũndũ ũrĩa ũrĩ wa bata mathomo-inĩ maya. Mũbango ũyũ nĩ ũgũteithia mũno ciana cia arĩa meragwo mena special needs tondũ makĩthoma thĩna wao mũno ũkoragwo kũriganĩrwo, no rĩu magakorwo makĩbethera skills igĩrĩ, kũigua na kuona. Koguo nĩ gũkorwo ikimatwara mbere mabane ta ciana icio ingĩ na mabote kũrutithania wĩra namo na mabote gũkorwo namo makĩigua membere. Nĩ ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a kanitha na arĩa morĩtie aciari arĩa mangĩkorwo na ciana irĩ na mawathe matigakorwo magĩciitha mĩciĩ-inĩ yao, kuona atĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kabale mathomo maya nĩ magũkorwo marĩ ma ũguni mũnene. Mwana ũrĩa wĩna special needs ũmũthĩ nĩ mũrore. There are some parents kuona ciari mabithaga ciana icio ina mathĩna, no ũmũthĩ Kabale nĩ atuĩka an example atĩ ciana icio no ciũke na ithome. Na the best thing about these computers kwĩ maũndũ ũtangĩbota gũtarĩria mwana, no nĩ ũndũ wa interest twa visa tũrĩa tũku mwana ũcio nĩ ekũthoma na atuĩke mũndũ o ta ciana iria ingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabale gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.